Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega, thengiũ mũno mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ thĩiniĩ wa channel ĩno, ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene Nyambura na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno mũno makĩria. Ngagũcokeria ngatho nĩwe ũtuĩkĩte wa kũ join channel ĩno, nĩ gũkorwo haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũgathoma Bibilia. Na ngakũhoya na gĩtĩo mũno makĩria, tuĩkaga wa gũthikĩrĩria video ĩno nginya mũico tu maũĩ. Ĩkoragwo tu ĩkĩarĩrĩria, ngoragwo tu ngĩthoma Bibilia peke yake, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũkora hau thĩiniĩ, no ndoya Bibilia ndĩmĩthomaga chapter ĩyo ndĩmĩthomaga nginya mũico, na no wega ũgatuĩkaga wa kũmĩthikĩrĩria nginya mũico nĩgetha ĩtuĩke ma ya gũgũteithia. Otherwise ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo naniĩ mwaka ũcio mũgima kuma January nginya December, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria nĩ kũhe we, tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra mũno mũno makĩria. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima, onawe Ngai arotuĩka wa gũgũcerera. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ndari, na Ndari yaragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno mũno makĩria. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkũrora mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, ti ta thaa ici, thaa ici nĩ gũcenjetie mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo ya tene yarĩ very serious, ndwabatiĩ kuma nja ya kĩhiko. Na ũngĩaumire maũndũ marĩa magũkoraga nĩ maritũ mũno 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 makĩria. Rĩu rĩ, rekei tũthome Ndari 5 na kwĩ andũ mataerewagwo, nĩ njugĩte mũno mũno Bible na Gĩkũyũ na ngakorwo, yaani nimeona kuna watu matihotaga kuelewa Ndari nĩ ibuku rĩrĩkũ. Ndari nĩ Numbers. Ĩĩ nĩ Numbers. Nitakuwa nikiandika hapo nĩgetha usichanganyikiwe nasoma kitabu gani. Anyway, karibuni sana. Thiĩi na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thiĩi na mbere na kwandĩka message, thiĩi na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai nĩgetha tũkagaya ũthamaki wa tene na tene. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho Mũtheru atũteithie, tondũ Bibilia nĩ kiugo kĩa Ngai. Bibilia before ũmĩhingũrĩte ingĩkũhoyaga na gĩtĩo mũno makĩria, ũkamba ũkahoya. Na by the way, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra Bible, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũragũrire Bible, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrona nĩ ũrenda gũthomaga Gĩkũyũ nĩ ũretha Bible ya Gĩkũyũ, please wagũra Bibilia yaku, before ũmĩhumbũrie, mĩhoere. Ũmĩhoere mahoya, na ũhoe ihoya rĩa Our Father. Rĩu ndiũĩ rĩu ũngĩhoya maita maigana no nĩ marĩa roho ĩgũkũhotithia, but ũmĩhoere. Ũhoere Bibilia yaku na ũĩre Roho Mũtheru agũteithie. Tondũ mabuku maya rĩ, kũrĩa mandĩkagĩrwo tũtiũĩ. So nĩ wega rĩakinya moko-inĩ maku, wagũra kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio yaani Bibilia, maũndũ nĩ indo nyingĩ tũbatiĩ kũhoyagĩra, no ndĩrarĩrĩria Bibilia. Wamĩgũra rĩ, mĩhoere tu ndagũthaitha. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho atũteithie, atũtongorie nĩgetha tũtikarie matũhũhũ, twarie tu kiugo kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Baba nĩ ndakwambararia amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũno makĩria, kuona nĩ twambanĩirie nawe January na rĩu twĩ December Mwathani. Ti hinya witũ, ti kwagĩra twagĩrĩte Jehova, no nĩ tha ciaku Mwathani ikoretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũcio mũgima Mwathani. Mwathani kwĩna andũ twambanĩirie nao January baba, na ti othe Mwathani mona December Ngai. Ona kwĩ amwe Mwathani mathaa ta maya Mwathani marakũrĩrĩra Mwathani ũtuĩke wa kũhonokia mĩoyo yao Mwathani, nĩ gũkorwo rĩngĩ me mĩtino-inĩ kana rĩngĩ baba nĩ arwaru makomete thibitarĩ. Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ kuona twĩrũgamĩtie na magũrũ maitũ, Mwathani ti kwagĩra no nĩ tha ciaku nyingĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ. Niĩ Magdalene Nyambura Ngai, thengiũ nĩ gũkorwo nĩ ũnduĩte o ũhiana, na thengiũ baba nĩ gũkorwo nĩ ũngitagĩra na ũkandongoria. Baba na ũkandeithia tu ngatuĩkaga wa gũkũmathia. Baba ndĩra Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ baba. Thengiũ nĩ gũkorwo nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku mũno makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ baba. Ngai wakwa, niĩ Magdalene njohera mehia na mawaganu makwa, nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku, nĩgetha mahoya maya matuĩke ma gũgũkinyĩra baba. Ũrohũthĩra kũringana na wendi waku. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa channel ĩno, ngagũcokeria ngatho nĩ andũ aya ũhete, ningĩ ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo baba nĩ ũtũteithĩtie tũtuĩke a gũkũmenya Mwathani. Na he mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũra struggle gũthoma Bibilia na Gĩkũyũ baba, ngahoya roho waku mũtheru atuĩke wa kũmũteithia Mwathani. Reke andũ aku baba matuĩke a gũkũmenya Mwathani na matuĩke a gũgũtũrĩra baba. Ngai wakwa, ngĩthoma ibuku rĩa ndari Ngai, ndahoya ũhũthĩre ndua vessel kũrĩ ciana ciaku. Reke channel ĩno ĩtuĩke gĩthima, mokage kũnyua maĩ haha Mwathani, magokaga gwĩthomithia, gwĩbundithia kiugo gĩa Gĩkũyũ baba, na gĩtuĩke gĩa kũmateithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ũhete Mwathani, na hangĩkorwo hena ũmwe witũ Mwathani ũragerera ũndũ mũritũ Mwathani mũtũrĩre-inĩ baba, ũrotuĩka wa kũmũririkana. Rĩngĩ nĩ akuĩte ngoro, rĩngĩ nĩ aretha wĩra, rĩngĩ mũtũrĩre wake nĩ ũmũritũhĩire ona nĩ ararigwo egwĩka atĩa. Ngai ndahoya ũcemanie na ciana ciaku baba, na ũtuĩke wa kũmateithia Ngai. Baba na wamaririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ, gwata kĩrĩkĩro gitũ. Ndathiũrũrũkĩria channel ĩno na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathiũrũrũkĩria andũ aya marathikĩrĩria na marona na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa Roho Mũtheru. Ona niĩ Magda ndethiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa Roho Mũtheru. Gũtikagĩe mĩguĩ ĩrĩa ĩikagio nĩ thũ citũ ĩgũka ĩtuĩke ya gũtũnina. Mĩguĩ yothe ĩrĩa ĩikagio nĩ thũ citũ baba, twamiunanga na twamĩagithia hinya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ ndari ithano kwambĩrĩria kamũhari kemwe. Bibilia ĩrauga nĩ gũtherio gwa kambĩ, na nĩ Jehova warĩirie Musa ciugo ici, akĩmwĩra ere ciana cia Isiraeli. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, atha andũ a Isiraeli maingate kuuma kambĩ-inĩ yao mũndũ o wothe ũrwarĩte mũrimũ wa ngothi ũrĩa ũgwatanagio, kana mũndũ ũrĩ na handũ o na ha hekuura, kana mũndũ ũrĩ na thahu nĩ ũndũ wa kũhutia kĩimba. Ingata arũme o na andũ-a-nja, ũmaingate nja ya kambĩ, nĩguo matigathahie kambĩ yao, kũrĩa niĩ ndũũranagia na inyuĩ. Ũguo nĩguo andũ a Isiraeli meekire, makĩruta andũ acio nja ya kambĩ, magĩĩka o ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, rĩrĩa mũndũ mũrũme kana mũndũ-wa-nja angĩhĩtĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra o yothe, na nĩ ũndũ ũcio age kwĩhokeka harĩ Jehova-rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũhĩtia, na no nginya oimbũre mehia marĩa ekĩte. No nginya arute irĩhi rĩothe nĩ ũndũ wa mahĩtia macio make, na ongerere gĩcunjĩ gĩa ithano kũrĩ irĩhi rĩu, anengere mũndũ ũcio ahĩtĩirie. No mũndũ ũcio angĩkorũo ndarĩ na mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa ũngĩrĩhwo nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu, irĩhi rĩu rĩrĩtuĩkaga rĩa Jehova, na no nginya rĩnengerwo mũthĩnjĩri-Ngai rĩrĩ hamwe na ndũrũme ya kũrutwo igongona rĩa horohio nĩ ũndũ wake. Maruta mothe mamũre marĩa andũ a Isiraeli marĩrehagĩra mũthĩnjĩri-Ngai-rĩ, marĩtuĩkaga make. Iheo cia o mũndũ iria nyamũre nĩ ciake we mwene, no kĩrĩa angĩhe mũthĩnjĩri-Ngai gĩgaatuĩka kĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũcio. Ũhoro ũkoniĩ mũtumia ũtarĩ mwĩhokeku. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, mũtumia wa mũndũ angĩhĩngĩcania mĩthiĩre yake, atuĩke ti mwĩhokeku harĩ we, na ũndũ wa gũkoma na mũndũ ũngĩ, na ũndũ ũcio ũhithwo mũthuriwe, na thahu wake wage kũmenyeka, tondũ hatirĩ mũira wa kũmumbũra, na ndakorereirwo agĩka ũndũ ũcio-rĩ, mũthuriwe aiguĩre mũtumia wake ũiru na amwĩkũĩre atĩ nĩethahĩtie, kana amũiguĩre ũiru na amwĩkũĩre, o na akorwo atethahĩtie, hĩndĩ ĩyo nĩatware mũtumia wake harĩ mũthĩnjĩri-Ngai. No nginya atware gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa eba ĩmwe ya mũtu na cairi nĩ ũndũ wa mũtumia wake. Ndagaitĩrĩrie mũtu ũcio maguta kana awĩkĩre ũbumba, nĩ ũndũ rĩu nĩ iruta rĩa mũtu rĩrutagwo nĩ ũndũ wa ũiru, iruta rĩa mũtu rĩa kĩrĩkanĩro rĩa kũririkania ihĩtia rĩu. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩagatwara mũtumia ũcio amũrũgamie mbere ya Jehova, acoke oe maaĩ maamũre marĩ ndigithũ-inĩ ya rĩũmba na ahakũre rũkũngũ hau thĩ ya hema ĩrĩa nyamũre arwĩkĩre maaĩ-inĩ macio. Mũthĩnjĩri-Ngai arĩkia kũrũgamia mũtumia ũcio mbere ya Jehova, nĩakamuohora njuĩrĩ yake, acoke amũnengere iruta rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩa mũtu, nĩ ũndũ wa ũira, anyite na moko make. Mũthĩnjĩri-Ngai we mwene akorwo mũthĩnjĩri-Ngai we mwene akorwo anyitĩte maĩ macio marũrũ marĩa marehaga kĩrumi. Mũthĩnjĩri-Ngai acoke ahĩtithie mũtumia ũcio, amwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkomete nawe, na ndũhĩngĩcithanĩtie mĩthiĩre yaku, ũgethahia hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na mũthuri-rĩ, maĩ maya marũrũ marĩa marehaga kĩrumi maroaga gũgwĩka ũũru. No angĩkorwo Nĩ ũhĩngĩcithanĩtie mĩthiĩre yaku ũrĩ na mũthuri na ũgethahia nĩ ũndũ wa gũkoma na mũndũ ũngĩ tiga mũthuriguo-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri-Ngai nĩakehĩtithia mũtumia ũcio na mwĩhĩtwa ũyũ ũrehagĩra kĩrumi, oige atĩrĩ, 'Jehova arotũma andũ anyu makũrume na magũkaane rĩrĩa agaatũma Rĩrĩa agaatũma kĩero gĩaku kĩhinyare na nda yaku ĩimbe, namo maĩ maya marehaga kĩrumi marotoonya mwĩrĩ waku, nayo nda yaku ĩimbe na kĩero gĩaku kĩhinyare. Nake mũtumia ũcio acoke oige atĩrĩ, Ameni! Nĩgũtuĩke guo. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩakandĩka irumi icio ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjo, acoke acithambĩrie maĩ-inĩ macio marũrũ. Nĩagatũma Nĩagatũma mũtumia ũcio anyue maĩ macio marũrũ marehaga kĩrumi, namo maĩ macio mamũtoonye na matũme aigue ruo rũnene mũno. Mũthĩnjĩri-Ngai acoke oe iruta rĩu rĩa mũtu nĩ ũndũ wa ũiru kuuma moko-inĩ ma mũtumia ũcio, arĩthũngũthie mbere ya Jehova, na acoke arĩhe kĩgongona-inĩ. Ningĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũcio arũme ngundi ĩmwe ya mũtu ũcio ũrutĩirwo ũrĩ wa kĩririkano, na aũcinĩre igũrũ rĩa kĩgongona. Thutha ũcio atũme mũtumia ũcio anyue maĩ macio. Angĩkorũo nĩethahĩtie na ti mwĩhokeku harĩ mũthuriwe-rĩ, rĩrĩa akaanyuithio maĩ macio marehaga kĩrumi nĩmakamũtonya, matũme aigue ruo rũnene mũno, na nda yake ĩimbe, na kĩero gĩake kĩhinyare, nake atuĩke thaahu kũrĩ andũ ao. No rĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũcio ndethahĩtie na akorwo nĩ mũthingu-rĩ, mũtumia ũcio akorwo nĩ mũthingu-rĩ, ndagatuo mũhĩtia na nĩakahota kũgĩa na ciana. Ũyũ nĩguo watho wa ũiru rĩrĩa mũtumia angĩhĩngĩcithania mĩthiĩre yake ethahie o arĩ na mũthuriwe, kana rĩrĩa mũndũ mũrũme angĩnyitwo nĩ ũiru nĩ ũndũ nĩegwĩkũa mũtumia ũcio wake. Mũthĩnjĩri-Ngai-rĩ, Mũthĩnjĩri-Ngai arĩmũrũgamagia mbere ya Jehova na arũmĩrĩre watho ũcio wothe. Mũthuriwe nĩagatuo ndarĩ na ihĩtia o na rĩrĩkũ, no mũtumia ũcio nĩwe ũgaacokererũo nĩ mehia make. Amen, amen, amen. Na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai erire Musa, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ. Hĩndĩ ĩyo maũndũ macio marĩ very very serious. Ngai ndendaga, ti ta thaa ici, ti ta thaa ici andũ nĩ maregire gũkorwo marĩ ehokeku. Andũ arĩa matigarĩte ehokeku nĩ anini ũũ mũno. No hĩndĩ ĩyo ya tene yarĩ serious mũno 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 makĩria. Tondũ gũtirĩ, no ũkĩhenanie ĩ, no ũkiuge ndũgĩkĩte ĩ, but ndũngĩkĩhenania mbere ya Ngai. Na ciĩranĩro na maũndũ na ciugo iria ũraria, ũraria wĩ mbere ya Ngai. Mũndũ no age kũmenya, no Ngai ndũngĩhenia Ngai. Rekei tũtuĩke andũ a kwĩhokeka na nĩkĩo ndĩrathoma Bibilia. Nĩgetha narĩ njenjie kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe, narĩ njenjie mũtũrĩre wa mũndũ, narĩ ũmenye nĩ ũru. Nĩũĩ no kwĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo ũgĩciria nĩ wega, nĩ ũru. Mũbatiĩ gũkorwo mwĩ mwĩrĩ ũmwe na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kuma nja ya mũciĩ ya kĩhiko gĩake. Ndũbatiĩ, ndũbatiĩ. Na nĩkĩo maũndũ ta macio mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ, nĩgetha wamathoma rĩ, narĩ magĩgũcenjie. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai agũtongorie, Ngai akũgitĩre, Ngai akũmenyerere na Ngai akũrathime. Nĩngwendete mũno makĩria, thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.